igongona ria mathiko ria mwendwanĩire Catherine Hamete Ambale mwena wa Ikoromani kaunti-inĩ ya Kakamega rĩanjĩrĩirio ta mũtugo. Andũ a bamĩrĩ na arata mena maithori na ruo rwa gũcakaya kũrwo nĩ ũmwe wao. No thutha wa mũrũgamĩrĩri wa atimia kaunti-inĩ ĩno Elsie Muhanda kũrũgama kwaria ahorerio kamero. Ebu mrudishe. Nĩ thutha wake kuga atĩ mwendwanĩire aroragirwo thutha wake kwaga kũrĩha ene kandarathi arĩa kaunti ya Kakamega ĩrarĩ na thirĩ wao. Wenye mlikuwa hapa, nilitaja mtu ameua mtu kweli? Hapana. Nilitaja kweli? Hapana. Kwa nini watu wenu wanaongea? Sasa tutakutana koti? We shall meet in court. Ama namna gani? Na mimi niko tayari. Haha gĩcanjama gĩatumuka. Naona mbere wa gavana wa Kakamega Fernandes Baraza anjĩrĩirie kwaria. Andũ a bamĩrĩ nĩ makwanjĩtie kweheria mwĩrĩ wa mwendwa wao. Gavana Baraza agĩteanĩria mĩario ya mũrũgamĩrĩri wa atimia kaunti-inĩ ĩno. Kama mambo ya guns. Na umefika hapa na guns 500. Kama umebeba rungu. Hiyo ni guns ambayo umeletea nani hapa? Mimi nataka kuambia mama Elsie ya kwamba hauwezi kunitisha hapa Ikolomani. Mageria ma bamĩrĩ ma gũthara mwĩrĩ wa mwendwa wao matũngirwo nĩ gĩcanjama. Nĩ thutha wa njakara cia maitho matune gũtharĩkĩra ngari ya gũkua mĩrĩ na kũmĩananga. Na haha mũndũ ũmwe athecwo na kahiũ. Ica ikuhĩ magongona maingĩ marĩa ateti mahumbariri maracoka gũtumũka icanjama iria iraumana na ũthimani wa icoka. Ũndũ ũrĩa mĩeri 13 mbere ya gĩthurano wa gakuhĩtwo mbere werekeirie bũrũri mũtondo-inĩ wa gwathwo nĩ njakara cia maitho matune iria irerĩkana kũgitĩrwo nĩ ateti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.